Good. Karibu sana thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ gĩa tabarĩra ya wonjore na ũthundũri, na nĩ twakĩona wĩra wa mũthuri ũgwĩtwo Lee kũrĩa mwena wa Umoja, na ngwĩciria nĩ wagĩthoma maũndũ maingĩ megiĩ wĩra ũcio arakĩruta kũrĩa mwena ũcio wa Umoja. Ndoka na ndagĩtarĩ Stephen Gaci, akoragwo arĩ mũtaramu na nĩ mũmathabu mwega mũno, akoragwo agĩtũbundithia, agakwĩra kũrĩa ũbataire gũkomba mbeca ciaku, kũrĩa ũtabataire gũcikomba, ũrĩa ũngĩcihũthĩra wacikomba. Nĩwe ndĩ nake nĩgetha tũkorwo tũkĩruga maũndũ maigana ũna makonainie na ũrĩa wonjoria wa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere ũkĩhanĩkĩte. Karibu sana na ndagĩtarĩ, tũtiĩrĩgaine, rĩu ndĩrenda ũgeithie andũ aitũ, na nĩtũkinyĩte hĩndĩ ya thigũkũ, rĩu ũkĩmendithĩrie mahinda mega ma thigũkũ nĩgetha tũkĩambĩrĩrie program. Thengiũ mũno. Njuge o rĩngĩ nĩ gĩkeno gũkorwo twĩ haha na ngĩgeithie mwĩroreri wothe wa Inooro TV harĩa hothe arĩ, especially rũgongo rũrũ rwitũ rwa Nyĩrĩ, kũrĩa mũkũrũ-inĩ Gakĩndũ nĩ gwitũ, itũra rĩtagwo Gathĩnji. Na tondũ thikũ nĩ ciateng'era na nĩ tũhetwo kĩrathimo kĩa good health, nyendithĩrie andũ thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ ũrĩ na umithio na ũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Ndagĩtarĩ, gĩtũmi kĩa ngwethe nĩ tondũ thikũ cigana ũna hĩtũku nĩ ndĩronire CBK, bengi nene, yongerera interest rate kuma 10.5 gũthiĩ 12.5, na ona mwaka ndũnathira kuma rĩrĩa twĩrĩgĩte haha hĩndĩ ĩngĩ, ndagĩtarĩ, kuma mongerera kuma 9.5 gũthiĩ 10.5. Ndagĩtarĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Kaĩ thirikari ĩrona ta twĩna mbeca nyingĩ, kana nĩkĩ kĩu kĩratũmire mongerere interest ĩyo na ihenya ũguo? The central bank nĩyo ĩkoragwo ĩkĩrora ũhoro wa thoko ya mbeca, na through committee ĩtagwo Monetary Policy Committee, nĩ ikaraga thĩ thutha wa mĩeri 3 kũ review thoko ya mbeca ĩhana atĩa. Koguo nĩkĩo wonaga either inflation ĩngĩkorwo igũrũ, mamenya nĩ atĩa magwĩka. Na rĩu iyo nĩ ya review-ire ĩrĩa tũgĩtaga the base points, na base points 200, nĩ kuga rĩu interest rate ĩgĩthiĩ 12.5 kuma 10.5. Na base point kana ĩyo nĩyo base rate, nĩ kuga ũngĩenda kũhoya loan, either interbank borrowing kana overnight lending ĩrĩa ĩkĩheanagwo nĩ central bank, ĩyo nĩyo the minimum njoherera kana interest ũngĩrĩha. Kuma hau nayo bengi nĩ ĩgĩcokaga ĩgakĩ price nĩgetha ĩkĩendie interest. CBK governor araugire, kana araugire komĩtĩ ĩyo ĩrarongoreirie kũrora ciringi ya Kenya nĩgetha ĩ stabilize. Number two, nĩgetha ningĩ mũndũ ũigĩte ndora, ciringi ya Kenya ya stabilize kana yambĩrĩria kũgĩa value, andũ mambĩrĩrie gũkĩrehe ndora into the market. No agĩkaga ũguo nĩ gũkoragwo na kĩndũ tũgĩtagwo unexpected outcome. Hau hangĩ na ndagĩtarĩ, andũ aitũ nĩ maramaka mũno maigua ũgĩtarĩria ũrĩa maũndũ marĩa ũratarĩria haha nĩ ũhoro wĩgiĩ impact, macũngĩrĩra ma ũhoro ũyũ rĩ, megũkorwo marĩ marĩkũ? The effect ya kuongerera nĩ kuga atĩ interest loan, interest rates cia bengi nĩ igũthiĩ igũrũ, tondũ nĩ kuga minimum bengi ĩkĩongerera interest ya 4%, the minimum ũngĩkĩheo loan nĩ 16.5%. Na rĩu bengi nĩ ciambĩrĩirie kĩndũ twĩtaga credit rating or credit scoring kũringana na individual. Ũrĩa ũrĩhaga wega noguo ũngĩhota ũheagwo interest favorable. Twambĩrĩrie na mũhũri biacara mũnini, tondũ nao nĩ maroraga the risk factor kana probability ya kũ default. O ũrĩa risk factor yaku ĩrĩ igũrũ, noguo interest rate nayo ĩthiaga igũrũ. Koguo nĩ tũkuona andũ makĩrĩhio njoherera ya kuma 20% gũthiĩ na igũrũ. Angĩkorwo ndũrĩhaga, nĩ ũdefaultaga. Koguo nĩ kuga the cost of loan no ũthiĩ kinya almost 28% harĩa twarĩ kĩndũ in 1990, late 1990s. Wa kerĩ, impact ĩngĩ nĩ atĩ thoko nĩ ĩkwaga mbeca cia gũkomba, ĩkwaga thoko cia mbeca cia gũkomba, tondũ treasury bill na treasury bonds onacio interest rate ciao nĩ ikũhaica, tondũ no mũhaka ĩkĩ the market rate. Na ciahaica nĩ kuga atĩrĩrĩ, bengi kaba ĩgĩkombithie thirikari, tondũ kwĩna interest njega gũkĩra individual kana ahũri a biacara. Tũgakĩgĩa na kĩrĩa twĩtaga the crowding effect, atĩ thoko nĩ ĩkwaga mbeca tondũ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩha interest nene. Onayo thirikari harĩ mathirĩ marĩa ĩnamo ĩkombete, domestic kana otherwise, mathirĩ macio no makũgĩa goro tondũ nayo interest nĩ yahaica, na rũni rwa thirikari onaruo nĩ rwagĩa goro. Mũndũ ũrarĩ na rũni aracabicaga onake gũkũringana na ũrĩa bengi yake ĩgũkĩmũtwarithia wega, no nĩ harĩ likelihood ona mũndũ ũrarĩhaga rũni nĩ rũkũhaica. Ĩyo nĩcio one of the effect cia interest cia MPC kuongerera. Maybe the positive harĩ thirikari nĩ atĩ hena likelihood nao onjorithia a nja arĩa makĩgũraga, the foreign investors, no moke magũre iria tũgĩtaga the government reliability papers, tondũ return nĩ njega, interest ĩkĩrĩ igũrũ. Maybe kau nĩ kamwanya hihi mangĩhota gũciarithia, thirikari ĩngĩhota gwĩciarithia ndora. No ũguo nĩguo the impact. Right, ndagĩtarĩ, kũringana na ũguo watarĩria, andũ no meyũrie tondũ nĩ ũkĩũĩ Kenya tũkoragwo twĩ middle class andũ arĩa aingĩ mũno. Rĩu twakĩrigwo atĩrĩrĩ, wagĩ twatuĩka tũtarĩ mbeca kana tũgakombe kũ, kana tũgĩkombane sisi wenyewe kwa wenyewe, tũmbe ngumbato, kana tũgũkomba kũ, ndagĩtarĩ, nĩgetha tũgĩkũrie? One, biacara nyingĩ nĩ ikũgĩa na thĩna wa capitalization kana capitalize biacara. Koguo no mũhaka andũ kana ahũri biacara, both individual na kinya corporates, tondũ onao no makĩkombaga rũni, no mũhaka individual no mũhaka makĩrore thoko iria ingĩ ciĩna rũni favorable. Nĩ tugaga andũ mathiĩ sacco, tondũ sacco rĩmwe rates ciao nĩ ikoragwo irĩ njega na terms ciao nĩ njega, tondũ hihi wĩragwo ũthiĩ ũgarantio nĩ mũndũ ũngĩ, ndĩhana the commercial. Nĩkĩo ũronire kinya thirikari ĩgĩthiĩ IMF, sacco, ngurubu, no makia. The other risk nĩ atĩ hihi arĩa tũgĩtaga predatory lenders nao nĩ makũingĩra makĩiyũria space ĩyo, magĩkombithie andũ mbeca na rate nene na kinya rĩmwe shylocks. But however, I would advise twethe, we need to go andũ mashop rũni nĩ na raithi, na mũndũ ndagagĩkombe gwĩka ũhiki, ndagakombe rũni gũthiĩ holiday, ndagakombe rũni gũthiĩ gũtwara ũthoni, tondũ nĩ ũgakorwo rwĩna thĩna mũingĩ mũno gũkĩrĩha. Right, nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ, nĩ watũtarĩria wega na nĩ wagweta wega mũno hau, mũndũ ndagakombe mbeca eke ũhiki kana agĩtware andũ sherehe, kana akĩre andũ ena kabũri ekũmahe. Nĩ mũndũ akombe mbeca akĩmenyaga gũtikarĩte wega wonjoria wa bũrũri, ikombo na cierekerio thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũbataire. Nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ. Mwĩroreri, ngwĩciria nĩ wakĩigua ndagĩtarĩ atũbundithia. Nĩ aria maũndũ maingĩ mũno na ahũthĩra gĩthũngũ kĩritũ, no ngwĩciria nĩ wanyita oro kaũndũ, na ũngĩkorwo ndũranyita maũndũ maingĩ mũno, nyita atĩ gwa kahinda gaka we mũkenya ũratwĩrorera twĩna ndagĩtarĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩhota komba thĩinĩ wa sacco, well, no ũkombe bengi rĩngĩ mwĩ ta institution kana ta gĩkambuni, no mũndũ kĩũmbe, ndagĩtarĩ atwĩra wega mũno, mũndũ nĩ akombe sacco, na wakomba ũkĩrĩhe nĩgetha ningĩ ndũgagĩtuĩke nĩ wagĩikio na harĩa CRB-inĩ. Very good, nĩ ngatho mũno. Ndirĩ ũndũ ũngĩ, rĩu tũkũingĩra tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Hau ngwĩraga ndĩ mwonjoria na mbere Ng'ang'a wa Njoroge gũtigana ũrĩa wendia na ũgũri wa shares wahana thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ, na mũririkane atĩ nĩ mahinda ma thigũkũ, arĩa marainũka mũtwarithie ngari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Asante sana, tũcemanie kiumia gĩũkĩte. Nĩ ngatho.